Nicholas Munyoki uria ni wa kirathi kia mugwanja thiini wa thukuru wa muthingi wa Tia ahurirwo rithathi igiri, imwe ya guoko na iria ingi ya kuguru hindi ya ngahia icio gatagati ka borithi na endia a muthanga. Borithi maingirire thutha wa endia a muthanga na maabithaa a thirikari ya Kitui kung'ethanira kwa ihinda na riria marathukire rithathi nirio mutino ucio wonekire. Kuringana na aikari a gicagi kiu, Kamwana kau gaguthakaga na aratawe hindi iria mutino ucio wonekire. Niangalia nini kuja haraka haraka kuangalia ngakuta ni kijana wetu alishutiwa, alikuwa standard 7. Mwena wa borithi mwena ucio niekirite uhoro uyu mukonde. Iposidi askari mmoja wa polisi alipiga risasi 3 na risasi moja ilishika kijana mmoja ambaye mwenye umri wa miaka 16 kwa majina ya Nicholas Munyoki Muthui. Mwalimu munene thukuru wa muthingi wa Tia ni acakaite akiuga ugethi wa muthanga ni uhutitie mathomo thukuru-ini ucio na njira njuru. Trying our efforts to make sure that these boys don't go to the river, but we have not managed, only to find that we have lost a boy. Riu aikari marenda kihoto gitigirire nikioneka. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Simon Macharia wa Wangui.